Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Pauline Nyokabi. Ũyũ nĩ mũtongoria mwena wa Nyĩrĩ, nĩ MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ araingĩra wĩra, nĩoĩ wĩra wake. Pauline Nyokabi, Mr. Speaker, sir, I support. Mũtumia ũyũ ena rũgano rwa mwanya mũno ũrĩa agĩire na wathe wa magũrũ, marĩ mahĩtia ma ndagĩtarĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Maitũ nĩ anjĩraga ndarĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 2 ngĩrwara, ngĩtwarwo thibitarĩ, na arĩa makorirwo kũu marĩ ndagĩtarĩ ici in training. Ngĩthecwo cindano, ndathecwo cindano ndiakirire, ndarĩre mũthenya ũcio na ngĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Kĩroko tene mami akĩnjokia thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ mũnene. Ndagĩtarĩ mũnene akĩra mami, mwana ũyũ nĩ gũthecwo arathecirwo mũkiha, no korwo nĩ mũramũcokirie immediately arutwo ndawa ĩyo ndangĩrĩ na thĩna ũyũ, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kuma hau wathe wakwa kĩambĩrĩria, nĩ ndakũrire o ngĩthuaga, na ndakinya mĩaka 5 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũria mami nĩkĩ niĩ itathiaga ta andũ arĩa angĩ. Thiaga o ngĩnyitagĩrĩra kũgũrũ na nĩ ndĩrathua. Nĩrĩo rĩu mami ambĩrĩirie kũhe story ĩyo, maũndũ macio ũrĩa mathire. Niĩ nĩ ndingĩra ndagĩtarĩ ciothe rĩrĩa megũkorwo makĩrora andũ o mũndũ magakoragwo marĩ makini, matikahĩa gũthũkia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ ndambĩte kũnyitwo nĩ stigma, kwamba kwĩira, tondũ okorwo nĩ twana tũrarũga mabrigani, niĩ nĩ ndaremagwo. Oima moko-inĩ ma ndagĩtarĩ mũthũkie mwĩrĩ, ndagire gũthiĩ thukuru narĩ gĩthomo gĩkamũteithia ona ena wathe. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Gatei, Kieni East, na no kuo ndambĩrĩirie cukuru wetagwo Gatei Primary School, na ngĩthiĩ na mbere nginya kũrĩkia primary, ndacokire ngĩthiĩ secondary. Na primary nĩ ndathumbũkaga mũno, no ndakinya kĩrathi gĩa 4 Ngai akĩndũmĩra mũraika, njugaga nĩ mũraika. Mwarimũ warĩ mwega mũno, tondũ ndatindaga kũu ngĩhũrwo atĩ ndinakua maĩ, ndinakua mũhu, na nĩ ndaiguaga ũru mũno nginya ngehitha tũthaka-inĩ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, akĩrehe mwarimũ warĩ na ngoro ya ũmũndũ, nake etagwo Mr. Mutahi. Mr. Mutahi angorire ndĩ kĩrathi gĩa 4, na rĩrĩa onire ũrĩa ndĩrathumbũkana, nĩ okire akĩra arutani ona arutwo niĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩkua maĩ. Na Mutahi ũcio nĩwe Mr. Governor mũthenya ũmũthĩ, Ngai aromũrathima. Ndiathomeire special school, ndathomeire cukuru ici ingĩ ordinary. Na rĩu nĩ ngocaga Ngai atĩ rĩu nĩ nginyĩte nginya gũtuĩka MCA nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa ndathomire, kĩrĩa kĩendaga kũhingĩrĩrio rĩrĩa ndaingĩraga na hau gathaka-inĩ, ngaetera nginya thaa 7 kinye, ngarora harĩa mami ahithĩte tũcabi, ngathiĩ ngahingũra ngarĩa gatheri karĩa atigĩtie. Arĩkia mathomo ambĩrĩirie kũruta mawĩra o ta andũ arĩa angĩ, ona ena wathe. Nĩ ndathire ũguo, ndarĩkia secondary ngĩnina mwaka ũmwe, ndanina mwaka ũmwe nĩ ndahikire, na Ngai akĩndeithia na akĩndathimĩra na ciana 3. Na ciothe rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ marĩkĩtie cukuru, rĩu marathiĩ colleges. Karĩa kanini nĩko karathiĩ college, karenda college ya sign language na tourism, nĩ karenda gũthoma maũndũ macio mothe. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩtigana na mũthuri akĩndiga, na ningĩ ũmia ta mũndũ, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ othe arĩa mena mawathe mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Mũndũ ndakahaiye kũira mũndũ wĩna mawathe, tondu mundu ina mawathe ni mundu uria ungiruta wira perfectly to approve
that he or she is not disabled. Na nikio tugaga ati wathe ti kwiremwo, ni ndahakikishaga fiu kuonia munene wakwa ati nie no hote, koguo area yothe ria ndahetwo ya kuruta wira yakoragwo iri theru hindi ciothe, na gutiri hindi twananegenania nake, na ni ndakenaga muno ni undu na ngenda wira wakwa muno makiria. Hihi thabarĩ yaku ya kũingĩra mbunge ĩkwambĩrĩria ha? Ni ndarutire wira ucio wa kuhata o miaka hakuhĩ 10, na ni ndaiguaga ndĩrirĩirie, ni ndaiguaga ati ni hari undu ungi wi thiini wakwa, na ni ndaiguaga ati no hote nginya kwarĩrĩria andu aria mena mawathe muturire wao, at least ucenjie. Koguo ni ndaingĩririe thiini wa politics, ndaigua mucemanio wa UDA ni urathio na ni ngakorwo ndi oho. Koguo riu ni ndakoragwo ndi present hari micemanio yothe, na ngiambĩrĩria kwendia kiama na njĩra nene muno thiini wa constituency itu ya Kieni. Ni undu wa kuonekana ndina wĩigĩrĩrĩki muno na ni nyendetie kiama, ni gwakinyire handu twetirio ibande cia andu 2,000. Ndamikire sure ni ndona ibande icio, na ngicoka ngika campaign, ngira andu mathure gukinya hindi ya nominations, no kura ciakwa itiaiganire, ngimenya ndigũikara ta banga, ni ngwigarũra na mwena yeri, ngiambĩrĩria ku apply nominations. Hari nominations ni ndahoyaga Ngai muno makiria, no nake Ngai ndandiganĩirie ni aringirwo ni tha, ngiona ritwa riakwa ni rioka. Gũkũ mbunge ya Nyĩrĩ aratindĩkana na ndereti ya gũtigĩrĩra andũ mena wathe nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. No njũrie thiini wa county na thiini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya yothe, mathondeke mithiĩre itu mihuthu muno makiria, nigetha tukahota gukinya haria twagire ni gukinya. Wabici yakwa ya ino ya speaker first floor na rutina lift, na koguo ona kwambata guku wabici ni thina, no undu uria njikaga mangĩbatara kunyona njikũrũkaga thĩ, tukaraniria nao ndeka magieke mambate guku wabici, magĩa na kaundu tugaikara thĩ, ngaikũrũka kũrĩa thĩ, tukaraniria nao na ngahota kuaddress issue iria menao. Undu uria ungi ni tukoragwo na seminars na trainings iria tuthiaga guthoma guku na guku nja, no undu umwe twikite ta assembly ni ku make sure ati kundu guothe tuthiaga tutingithie kundu gutari na lift mikawa-ini, tumikaga sure twathie kundu makuhota kuingira wega matari na kigio, kundu kwina lift, na ko ni kundu gutari na lift tugathie kundu kuri na ground floor, kundu matakugieka muno makiria. Ni turoraga uhoro wa githomo. Githomo ni tuiguaga nikio bunguro ya maundu mothe. Ni turoraga uhoro wa mathomo, tukauga ona mundu ucio wina wathe ni agirire guthoma nginya haria angihota. Koguo basari no muhaka makorwo makiheo wega, na ni thingioria thirikari ya county oko kwahoteka mundu wothe wina mawathe atige kuringithanio na andu aya angi matai na mawathe. Oko ni ugai-ini wa basari, reke andu aya a mawathe makongagirirwo kagina kaingaingi, nigetha makahota guthoma matari na mathina. Ani ukona trainings cia andu aria mena mawathe, na ni ngoretwo ngimatuma kana kumahe rutha mathie trainings icio nigetha mahote guthoma ona kurigania na kuikarania na andu aria angi, na nigetha mahote kumenya uria mangiteithia ona andu aria angi mena mawathe. Undu uria ungi ni ati gwakinya thiini wa assembly hindi ria kuri na debates, kuri na special seats kana ite mwanya iria maikaragira. Nie ni njui na ni kihoto ati mundu wothe uraka buildings kana wabici no nginya akorwo akiciria mundu wina mawathe angiteithika na njira iriku. Currently tutire na watho tocio ukite guku, no njuge ati watho wairwo korwo fast track nginya ni the national government
nigetha mahote guteithia andu arĩa maraikara mena disability matuĩke a guteithĩka tondu nĩnjũĩ nĩ magiĩkaga mũno. Pauline Nyokabi ena mataro kũrĩ andũ arĩa mena wathe ũtiganĩte. Ũtari ũrĩa ndingĩhe mũndũ wothe wĩna mawathe, ũrĩa ũrahota gũthiĩ, ũrĩa ũrahota gũtambũrũka, ndakeire. Tondũ weira nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa gũthinĩkana na ihenya na nĩ ũgũkorwo wĩmenete mũno. Kwoguo niĩ ndingĩkwĩra rũgama, thiĩ o ũrĩa ũrathiĩ, etha kaũndũ ga gwĩka, onokorwo no thwiti ũngĩendia ũikarĩte thĩ, Ngai nĩ arĩgũtũmagĩra mũndũ akagũra thwiti icio ciaku. Na angĩkorwo wĩna hinya ũngĩhota gũtambũrũka, no oe matunda no thiĩ ũkendie ũikarĩte thĩ. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Na ũngĩciria atĩ andũ no magũteithie ũmũthĩ na rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ manoge. No rĩu ũngĩtuĩka mũndũ wa kũhoya nĩ ũrĩkoragwo ena mathĩna maingĩ mũno mũno makĩria. Tondũ ndũngĩigania na mbeca cia kũhoya. Kaba kwĩrutĩra wĩra na moko maku. Okorwo ndũrĩ na moko, etha mũndũ ũcio agakũigĩra kawĩra hau. Mũndũ nĩ arĩũka akĩoyagĩra kĩrĩa ũramwenderia. Kũrĩa oimĩte nĩ kĩonereria kĩnene atĩ ena kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩma wathe ti kwĩremwo. Atĩ nĩni ndaumire kuma harĩa ũguo kwendia marigũ, kuma marigũ ngĩthiĩ gũtheria, kuma gũtheria rĩu ndĩ MCA. Na hau hangĩ mbere ndiũĩ nĩ atĩa ngũtuĩka no nduĩke nginya senator. Na nĩ ndĩhete hinya atĩ niĩ nginya no nduĩke nginya president kana governor. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo tondu maũndũ marĩa mekaga na maũndũ ona contribution iria makoragwo nayo nĩ contribution nene mũno. Nĩma nĩ nyonete atĩ o ta ũrĩa Simon Kibe augaga atĩ mũndũ wĩna wathe ti kwĩremwo, niĩ nani nĩ njĩkĩrĩte mũkonde. Nĩma wathe ti kwĩremwo. Atĩ nĩni ndaumire kuma harĩa ũguo kwendia marigũ, kuma marigũ ngĩthiĩ gũtheria, kuma gũtheria rĩu ndĩ MCA. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.